Ũrugarĩ wa kĩũteti wodi-inĩ ya Rũriĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua no ũthiĩte na mbere kwambatĩra kambĩini-inĩ cia gĩthurano kĩnini gĩa kũihũria gĩturwa kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa MCA wa itũra rĩrĩ Mbũrũ wa Maria kũhurũka. Gĩthurano gĩkĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩri atatũ arĩa nĩ Susan Wangeci wa kĩama kĩa The New Democrats, Gĩthaiga Mũraya wa UDA na Peter Thĩnji wa kĩama kĩa Jubilee. Tũtigaikĩrio mbembe ta ngũkũ nĩguo tũheane kura andũ aitũ macoke marĩe thĩna. Tũrathura Jubilee, tũrathura Jubilee. Gĩthurano gĩkĩ kĩrĩ na ũcindani mũnene kuona mũhotani wakĩo makĩria gatagatĩ ka Jubilee na UDA aya gũkorwo agĩthingithia uge wa ateti kaunti-inĩ ĩno na ũteti wa gĩbũrũri. Jubilee nĩ kĩrĩ twama tũingĩ mũno tũnyitanĩte gatuĩka kĩama kĩrĩkũ, no kĩama kĩmwe kĩngĩtuĩka nĩ kĩrahũka gĩcoke kiuge nĩ gũka gũcindana na kĩama gĩkĩ kĩnene, no toguo ndĩroiga mũndũ atuĩke kanitha nĩ yatũkana mũcoke mũtuĩke nĩ ũroha gwĩka atĩa. Na nĩmwona haro iria tũrakinya kanitha-inĩ, tũtikwenda haro kinya thĩinĩ wa thirikari. Nĩ ũndũ ũyũ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Amos Kĩmunya agwĩte gũkũ tamba kũhũrĩra ndebe Peter Thĩnji. Kĩrĩa kĩrohĩira atĩ andũ a Rũriĩ tio megũtuĩka nĩ mararuta andũ a thĩinĩ wa arĩa a Nyandarua arĩa mahũraga kura 99% makahe Uhuru, gũtigatuĩke atĩ andũ a Rũriĩ nĩo megũkorwo marĩ a mbere kũruta andũ kuma kũrĩ Uhuru mamũtware kũrĩ andũ arĩa matũraga mamũhũraga. Kĩmunya oimĩtwo thutha nĩ seneta wa Nyandarua Mwangi Gĩthiomi na mũmbunge wa Olkalau David Kĩaraho moigĩte ũtongoria wa Jubilee nĩguo ũcũngĩrĩirie tabarĩra nyingĩ cia ũthii wa na mbere. Maũndũ ma 2022 ikifika hiyo wakati tutajipanga. Tukorwo tũnyitanĩte kahinda-inĩ gaka. Kahinda gaka nĩ kahinda koru mũno harĩ Mount Kenya region. Minista wa maĩ Cecily Kariuki onake nĩoete kamweke gaka kũhũrĩra ndebe Jubilee hĩndĩ ĩrĩa ararugũragia tabarĩra cia maĩ mwena ũyũ. Wanyona ndĩna kambuti mũthenya ũngĩ nĩ ithaa rĩa wĩra, rĩu nĩ ithaa rĩa kĩ. Ũteti wa BBI ndũnatigwo na thutha kũrĩa atongoria a moigĩte nĩyo kĩhonia gĩa thĩna gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Tũraririe na pogicio mwaga kũhetũkia mũtikoima kũu kinya ekathĩa mũkarara kũu kinya ĩkahetũka, nĩguo Wednesday tũtwarĩre president atwarĩre IEBC to Uhuru nĩ egũtũtiga mwaka ũyũ ũroka, tũtiũĩ ũrĩa ũgoka rĩ, tiga no kwario tũrario tũkĩra mũigĩrĩ tũtiramĩaka tũkoiga tondũ tũigire tene atĩ nĩ gatu karahetũka gatu gaikara igũrũ mĩaka 24 tũgatũra tũrĩraga. Peter Thĩnji arakũranĩra maitho na Gĩthaiga Mũraya wa UDA ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa President William Ruto na mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua Faith Gĩtaũ. Tũtikahingũre kanya ka andũ a nanja gũka gũtũthũkia kana gũtũthoga. Gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanio mũthĩ wa kerĩ kiumia twerekeire. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.